Nĩ ndakũgeithia mũthikĩrĩria o harĩa ũrĩ, o harĩa ũthikĩrĩirie kana ũrerorera. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo David Mbũgua, na nĩ mũthenya ũngĩ tũgũkorwo na Bible study ya Gĩkũyũ, na nĩ ndakũnyita ũgeni. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkwĩyũria kĩũria, nĩkĩ gĩtũmaga tũhurũke mũthenya wa Thabatũ? Nĩ tũkũrora itũmi 10 tuone ũrĩa maandĩko ma Ngai maroiga. Nĩ ũndũ ũcio nĩndakũnyita ũgeni na rekei tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani Ngai Ithe witũ wa igũrũ, nĩ tondũ nĩwe watũmbire na nĩwe watũheire mũthenya wa Thabatũ. Tũteithie gũtaũkĩrwo, tũma Roho waku mũtheru nĩgetha tũguũrĩrie makĩria. Tũrahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Nĩkĩ gĩtũmaga tũhurũke Thabatũ? Thabatũ yambĩrĩirio nĩ Ngai, ndĩambĩrĩirio nĩ mũndũ. Matiarĩ meciria ma mũndũ. Wathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 2, kwambĩrĩria mũhari wa 2, Ngai arĩkia kũmba Adamu na Hawa, na arĩkia kũmba thĩ ĩno, haratwĩra atĩa? Naguo mũthenya wa 7, Ngai agĩkorwo arĩkĩtie wĩra ũcio wake arutaga wa ũũmbi. Ningĩ mũthenya o ũcio wa 7, akĩhurũka atiganĩte na wĩra wake wothe ũcio arutĩte wa ũũmbi. Na rĩrĩ, mũthenya ũcio wa 7-rĩ, Ngai akĩũrathima, akĩwamũra. Nĩ ũndũ mũthenya ũcio nĩguo ahurũkire, agĩtiga wĩra wake wothe ũrĩa we arutĩte wa gũtũma indo igĩe ona wa gũciũmba. Nĩ Ngai wambĩrĩirie mũthenya wa Thabatũ na njĩra ya akĩũrathima na akĩwamũra. Nĩ acokire thutha hanini agĩkĩra watho wa Thabatũ thĩinĩ wa maathani make 10. Na maathani ma Ngai nĩ 10, na marĩ oho, na no andũ no mamarũmagĩrĩra me maathani 10 o ũrĩa Ngai amandĩkire. Na thĩinĩ wa maathani macio 10 nĩho he rĩathani rĩa Thabatũ. Na tũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 2 mũhari wa 10, Jakubu aroria kĩũria akoiga, angĩkorwo Ngai nowe woigire ndũkanaiye rĩ, na ndũkanatharanie rĩ, ũngĩtharania no ta ũhingũrĩte mũhingo wa maathani mothe ma Ngai. Ta reke tũigue Jakubu 2 mũhari wa 10 na 11. Nĩ ũndũ mũndũ o wothe angĩkorwo arũmagia watho wothe, no akahĩngwo nĩ kaũndũ kamwe kaguo, mũndũ ũcio atuĩka ta mũndũ ũhingũrĩte mĩhingo yaguo yothe. Amu ũrĩa woigire atĩ ndũkanatharanie, nowe woigire atĩ ndũkanoragane. Rĩu-rĩ, ũngĩkorwo ndũratharania, no nĩ kũũragana ũkũũragana, nĩ ũtuĩkĩte mwagarari watho. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩa mbere. Maathani ma Ngai nĩ 10. Gĩtũmi gĩa kerĩ, Ngai nĩ onanirie bata wa maathani ma 10 hĩndĩ ĩrĩa amandĩkire. Na nĩ tuonaga ũguo thĩinĩ wa Thama 31 mũhari nĩ wa 11. Thama 31 mũhari wa 18. Thama 31 mũhari wa 18. Ta reke tuone. Nake Jehova arĩkia kwaranĩria na Musa kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai rĩ, akĩmũnengera ihengere iria 2 cia ũira, nacio nĩ ihengere cia mahiga ciandĩkĩtwo na kĩara kĩa Ngai. Ngai we mwene nĩwe wandĩkire na kĩara gĩake maathani make 10 ihengere-inĩ cia ihiga. Ũguo ũndũ ũrĩa Ngai andĩkire na kĩara gĩake Nĩ kuonania warĩ na bata mũno makĩria. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ awandĩkĩire ihengere-inĩ cia ihiga, ihengere-inĩ igĩrĩ cia mahiga, kuonania atĩ ũndũ ũcio nĩ wa gũtũũra tene na tene, na kuonania nĩgetha wandĩkĩrwo ihiga-inĩ nĩgetha ndũgatharũke. Ũndũ ũngĩ, rĩrĩa andĩkire maathani maya ma Ngai 10, rĩathani rĩa kana arĩkĩrire hau gatagatĩ na akĩrĩkĩra akĩrĩandĩka na ciugo iria nyingĩ mũno makĩria gũkĩra maathani macio mangĩ. Ũguo akĩrĩandĩka na agĩtarĩria gĩtũmi. Tareke tuone thĩinĩ wa Thama 20 mũhari wa 8. Thama 20 mũhari nĩ wa 8. Tuone rĩathani rĩu rĩa kana Ngai arĩandĩkire atĩa. Ririkanaga mũthenya wa thabatũ ũwamũrage. Rutaga wĩra mĩthenya 6 ũgeka maũndũ maku mothe. No mũthenya wa 7 nĩ thabatũ ya Jehova Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra ona ũrĩkũ, we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana ndungata yaku ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ wa nja kana ũhiũ waku kana mũgeni ũrĩa ũrĩ gwaku mũciĩ. Nĩgũkorwo Jehova ombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩa inene ona indo ciothe iria irĩ kuo mĩthenya 6, akĩhurũka mũthenya wa 7. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya ũcio wa thabatũ akĩwamũra. Ngai agatarĩria na akahe akoiga ririkana na akoiga ririkana mũthenya wa thabatũ na akaheana gĩtũmi nĩ tondũ nĩwe wombire. Thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli guothe gũtirĩ handũ harĩ hatheru ta hema ya gũtũnganĩrwo kana harĩa hetagwo sanctuary. Na kũu thĩinĩ wa sanctuary nĩkuo maathani ma Ngai, ihengere cia maathani macio 10 nĩkuo ciaigirwo. Na thĩinĩ wa hema ĩyo ya gũtũnganĩrwo kana sanctuary nĩ harĩ na handũ harĩa hatheru. Hau nĩho maathani maigirwo. Na to ũguo wiki, Ngai akiuga maigwo handũ harĩa hatheru mũno makĩria. Na to ũguo wiki, thĩinĩ wa handũ harĩa hatheru mũno makĩria harĩ na ithandũkũ. Akiuga ihengere cia maathani macio 10 ciĩkĩrwo thĩinĩ wa ithandũkũ rĩu. Na to ũguo wiki, igũrũ rĩa ithandũkũ rĩu akiuga haigĩrĩrwo gĩikaro gĩake gĩa tha. Na ciugo icio tũcithomaga thĩinĩ wa Thama 26 kwambĩrĩria 33 gũthiĩ 34 na Thama 25 21 gũthiĩ 22, na tũtigũthoma atĩ maathani ma Ngai maigagwo harĩa hatheru mũno makĩria kuonania bata wamo. Hihi Jesu rĩ, rĩrĩa arĩ gũkũ thĩ nĩarũmagia rĩathani rĩa thabatũ? Tuone thĩinĩ wa Luka 4 mũhari wa 16 haratwĩra atĩa. Nake agĩkinya Nazarethi o kũrĩa arereirwo, agĩtonya thunagogi mũthenya wa thabatũ o ta ũrĩa amenyerete gwĩkaga, akĩrũgama athome. Maandĩko maroiga Jesu amenyerete ũrĩa amenyerete gwĩkaga nĩ gũthiĩ thunagogi-inĩ mũthenya wa thabatũ o ta ũrĩa amenyerete gwĩkaga. Ũguo nĩguo warĩ mũtugo wake, ũguo nĩguo ekaga hĩndĩ ciothe. Na ithuĩ twĩtĩkĩtie Jesu Kristo tũrũmagĩrĩra makinya-inĩ make. Thoma na niĩ thĩinĩ wa Petero wa mbere 2 mũhari wa 21. Petero wa mbere 2 mũhari wa 21 harĩa haroiga tondũ ũguo nĩguo mwĩtĩirwo, nĩgũkorwo Kristo onake nĩanyarirĩkire ithenya rĩanyu, nĩgetha ũrĩa atigire eka ũtuĩke wa kũmuonereria ũrĩa mũngĩkinyaga o makinya-inĩ make. Ũrĩa atigire eka ũtuĩke wa kũmuonagĩrĩria ũrĩa mũrĩkinyaga o makinya-inĩ make. Koguo ũngĩenda kũrũmĩrĩra makinya ma Jesu, Jesu nĩahurũkaga mũthenya wa thabatũ. Gĩtũmi gĩa kana, Jesu arĩkĩtie gũkua arutwo ake nĩ mahurũkire thabatũ. Ĩĩ, ona Jesu ariũkĩ akuĩte arutwo ake na arĩa othe mamũrũmagĩrĩra nĩ mahurũkire thabatũ. Luka 23 ũngĩambĩrĩria 32 ũthiĩ 36 nĩ ũkuona ũguo, wone atĩ Jesu ambirwo mũthenya wa iharĩria nĩguo Friday, na hĩndĩ ĩyo ambwo mũthenya wa Friday rĩrĩa arutirwo mũtharaba-inĩ agĩthiĩ gũthikwo mũthenya o ũcio wa Friday, tũgathoma tũkaigua thĩinĩ wa Luka 23 wambĩrĩrie 52 na nginya 56, na nĩngũthoma. Nao atumia arĩa moimĩte nake Galili makiuma thutha makĩona mbĩrĩra ĩyo ona ũrĩa mwĩrĩ wake waigirwo ho, magĩkĩinũka magĩthondeka mĩnyamũ mĩnungi wega na maguta ma goro. Naguo mũthenya wa thabatũ makĩhurũka o ta ũrĩa gwathanĩtwo. Ũguo andũ arĩa marũmĩrĩire Jesu, atumia angĩ mamũrũmĩrĩire kuma Galili nginya agĩkinya Jerusalem, agĩkinya kũu Jerusalemu, na arutwo ake othe ona Jesu akuĩte nĩ mahurũkire thabatũ, na nĩ mahurũkaga thabatũ. Gĩtũmi nĩ tondũ Jesu ndamarutĩte ũndũ ũngĩ, amarutĩte mathiĩ ona mbere gwathĩkĩra watho wa Ngai. Gĩtũmi gĩa gatano, Paulo rĩ nĩ ahurũkaga mũthenya wa thabatũ. Nĩ tũĩ atĩ Paulo nĩ andĩkire marũa maingĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Nĩ ahurũkaga thabatũ kana ndahurũkaga, kana hihi ahurũkaga mũthenya ũrĩkũ? Ta reke tuone thĩinĩ wa Atũmwo 17 mũhari wa mbere na wa kerĩ, tuone kana Paulo nĩ ahurũkaga mũthenya wa thabatũ. Nĩ ngũthoma Atũmwo 17 mũhari wa mbere na wa kerĩ. Na rĩrĩ, marĩkia gũtuĩkania Ampifoli na Apolonia magĩkinya Thesalonike. Kũu nakuo gũgĩkorwo kũrĩ na thunagogi ya Ayahudi. Nake Paulo agĩtonya harĩ andũ ayo o ta ũrĩa amenyerete gwĩkaga. Na mĩthenya ĩtatũ ya thabatũ nĩaranagĩria nao akamaheaga ihoto irutĩtwo maandĩko-inĩ. Ũguo rĩ, hau haratwĩra o ta ũrĩa amenyerete gwĩkaga. Ũguo Paulo amenyerete kũhurũkaga mũthenya wa thabatũ na gũthiĩ thunagogi-inĩ. Gĩtũmi gĩa gatandatũ, hĩndĩ ĩrĩa Jesu akuhĩrĩirie kwambwo nĩ arĩirie arutwo ake na akĩmera maũndũ marĩa magoka arĩki thutha wa mĩaka mĩingĩ. Na ũndũ ũmwe aririe nĩ ũndũ wekĩkire mwaka wa 70 nĩguo 70 AD, hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire na mbara ya Ayahudi na Aroma, na itũũra rĩa Jerusalemu rũthingo rũkĩmomorwo na hekarũ ĩgĩcinwo. Jesu nĩonire ũhoro ũcio wekĩkire mĩaka 36 na mbere Jesu arĩkĩtie kwambata matu-inĩ. No akĩaria ũhoro ũcio rĩ, nĩonire andũ arũmĩrĩri ake makĩhurũka mũthenya wa thabatũ. Ta reke tũthome thĩinĩ wa Mathayo 24 mũhari wa 20. Mathayo nĩ 24 mũhari wa 20. Haratwĩra atĩa? Na mũhoyage atĩ munĩko wanyu ndũkanagĩe hingo ya heho kana mũthenya wa thabatũ. Nĩ tondũ Jesu nĩonire atĩ ona mĩaka mĩingĩ arĩkĩtie kwambata matu-inĩ, andũ ake no makahurũkaga mũthenya wa thabatũ. Ndũmĩrĩri ya mahinda ma kũrigĩrĩria ĩrĩa Jesu aheanĩte ahĩtũkĩire he ndungata yake Johana thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio oigĩte atĩa. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi tũkuona kĩa mũgwanja. Na tũgũthoma thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14 mũhari wa 6 na mũhari wa 7. Ndũmĩrĩri ya mahinda ma kũrigĩrĩria rĩ ĩhana atĩa? Jesu oigire atĩa? Ningĩ ngĩona mũraika ũngĩ arerete rĩera-inĩ o gatagatĩ, arĩ na ũhoro mwega ũtagathira ona tene, wa kumĩrĩria andũ arĩa matũire gũkũ thĩ, aumĩrĩrie ndũrĩrĩ ciothe, akiuga atĩrĩ na mũgambo mũnene, wĩtigĩrei Ngai na mũmũgoce we, amu ihinda rĩake rĩa gũtuanĩra nĩ ikinyu. Mũthathaiei arĩ we wombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩa inene ona ithima cia maĩ. Ndũmĩrĩri ya mahinda maya ma kũrigĩrĩria nĩ ũhoro ũrĩa mwega, na harĩ ũhoro ũrĩa mwega wĩna ndũmĩrĩri ĩroiga atĩrĩrĩ, mũthathaiei arĩ we wombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩa inene ona ithima cia maĩ. Ũcio wombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩa inene na ithima cia maĩ rĩ, no nĩ ũrĩkũ? Thama 20 mũhari wa 11 ĩroiga, nĩgũkorwo Jehova ombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩa inene ona indo ciothe iria irĩ kuo mĩthenya 6, akĩhurũka mũthenya wa 7. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya ũcio wa Thabatũ akĩwamũra. Mũthenya wa Thabatũ tũ ũhurũkaga kana tũũririkanaga nĩ tondũ nĩ Ngai wombire. Na nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yagwetwo thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14 mũhari wa 6, ũhoro mwega ũtagathira ona tene wa gũkinyĩria ndũrĩrĩ ciothe. Jehova athanĩte atĩa ũhoro ũkoniĩ mũthenya wa Thabatũ? Thama 20 mũhari wa 8, ririkanaga mũthenya wa Thabatũ ũwamũrage. Nĩyo nĩ ndũmĩrĩri ya ũhoro ũrĩa mwega wa gũkinyĩria andũ othe. Gĩtũmi gĩa kanana, ta wĩyũrie, twĩyũrie atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa thĩ njerũ rĩ, nĩ gũgakorwo na Thabatũ? Ĩĩ, nĩ gũgakorwo na Thabatũ thĩinĩ wa thĩ njerũ, nĩ tondũ Thabatũ nĩ ya gũtũũra tene na tene. Isaia 66 mũhari wa 22 na 23, tathikĩrĩria. Nĩ gũkorwo o ta ũrĩa igũrũ rĩu rĩerũ ona thĩ ĩyo njerũ, o icio ngomba irĩtũũraga irĩ o mbere yakwa rĩ, ũguo noguo rũciaro rwanyu ona rĩtwa rĩanyu irĩtũũraga, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ kuma o karũgamo ka mweri ũmwe o nginya karũgamo ka mweri ũrĩa ũngĩ, ona ningĩ kuma Thabatũ ĩmwe o nginya Thabatũ ĩrĩa ĩngĩ rĩ, andũ othe nĩ magokaga kũhoya mainamĩrĩire mbere yakwa, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Thĩ njerũ nĩ gũgakorwo na Thabatũ, na o Thabatũ o Thabatũ andũ nĩ magathiaga mbere ya Ngai kũhoya mainamĩrĩire mbere yake. Gĩtũmi gĩa 9 tũkuona thĩinĩ wa Ezekieli 20 mũhari wa 20. Angĩkorwo, nyambe ndarĩrie njuge, angĩkorwo nĩ ũĩ wega atĩ Jehova ũrĩa wombire igũrũ na thĩ nĩwe Ngai waku rĩ, nĩ wagĩrĩire nĩ kũririkanaga mũthenya wa Thabatũ. Ezekieli 20 mũhari wa 20. Na mwamũrage Thabatũ ciakwa nĩguo ituĩke kĩmenyithia kĩa ũiguano witũ na inyuĩ, nĩgetha mũmenye atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu. Akorwo Jehova nĩwe Jehova Ngai waku rĩ, kiugo kĩroiga na Mwamũrage thabatũ ciakwa nĩguo ituĩke kĩmenyithia kĩa ũiguano witũ na inyuĩ, nĩgetha mũmenye atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu. Gĩtũmi kĩa mũico kana gĩtũmi gĩa 10 kĩrĩa gĩtũmaga tũhurũke mũthenya wa thabatũ tũgũkĩona thĩinĩ wa Ahibirania 4 mũhari wa 4 kũrutia mũhari wa 4 gũthiĩ nginya mũhari wa 9, na tũgũthoma mũhari wa 4 na wa 9. Bibilia ĩratwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Ahibirania 4 mũhari wa 4, amu nĩ oigire handũ hana ha ũhoro wa mũthenya wa mũgwanja atĩrĩ, nake Ngai akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja atiganĩte na mawĩra make mothe. Mũhari wa 9, tondũ ũcio gũgagĩtuĩka atĩ andũ a Ngai nĩ matigarĩirwo nĩ thabatũ ya kũhurũka. Ũguo andũ a Ngai nĩ matigarĩirwo nĩ thabatũ ya kũhurũka. Andũ arĩa a Ngai matoĩ atĩ ũhoro wa rĩathani kiugo kĩroiga tondũ ũcio gũgagĩtuĩka atĩ andũ a Ngai nĩ matigarĩirwo nĩ thabatũ ya kũhurũka. Gĩtũmi kĩrĩa kĩnene tũthome mũhari wa 10, Ahibirania 4 mũhari wa 10, amu mũndũ ũrĩa ũrĩkĩtie gũtonya kĩhurũko-inĩ gĩake nĩ ahurũkĩte o nake agatigana na mawĩra make, o ta ũrĩa Ngai ahurũkire agĩtigana na mawĩra make. Angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie atĩ mũndũ ndahonokagio nĩ ũndũ wa mawĩra make rĩ, nĩ wĩtĩkĩtie atĩ mũndũ ndahonokagio nĩ ũndũ wa ciĩko cia gwathĩkĩra watho rĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũhurũka thabatũ, nĩgetha ũhurũke wonanie atĩ ndũhonokagio nĩ ciĩko ciaku, ũhonokagio nĩ wega na tha cia Ngai. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi gĩa kũhurũka thabatũ. No mũndũ ũrĩa ũtahurũkaga thabatũ onanagia atĩ we ahonokagio nĩ ciĩko ciake. Ngũthoma mũhari wa 10 o rĩngĩ, amu mũndũ ũrĩa ũrĩkĩtie gũtonya kĩhurũko-inĩ gĩake nĩ ahurũkĩte o nake agatigana na mawĩra make, o ta ũrĩa Ngai ahurũkire agĩtigana na mawĩra make, nĩgetha tuonanie atĩ tũtihonokagio nĩ ũndũ wa ciĩko citũ rĩ, tũkahurũka mũthenya wa thabatũ, tũgatigana na mawĩra maitũ. Nyongerere kiugo kĩu thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Ezekieli, ũngĩthoma Ezekieli 20 mũhari wa 12, ĩratwĩra atĩrĩrĩ, ona ningĩ makĩria ngĩmahe kĩrĩra gĩakwa kĩa mĩthenya ya thabatũ, nĩguo thabatũ icio ituĩke kĩmenyithia kĩa ũiguano witũ nao, nĩgetha mamenye atĩ nĩ niĩ Jehova ũrĩa ũmaamũraga ngamatheria. Kwamũrwo na no ũndũ ũmwe na gũtherio nĩ ikinya rĩmwe rĩa kũhonokio he mũndũ wothe wamũkĩrĩte Jesu Kristo. Ũguo mũndũ wothe wamũkĩrĩte Jesu Kristo arĩkia kuoherwo mehia, ikinya rĩu rĩngĩ rĩa kũhonokio nĩ gũtherio. Na thĩinĩ wa Ezekieli 20 mũhari wa 12 ĩroiga nĩgetha mamenye atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova ũrĩa ũmaamũraga ngamatheria. Nĩkĩo tũhurũkaga mũthenya wa thabatũ, nĩ kũmenya atĩ nĩ Ngai ũtwamũraga agatũtheria, nĩ kũmenya atĩ Jehova Ngai nĩwe Ngai witũ na nĩwe wombire igũrũ na thĩ. Ngĩthiĩ kũrĩkia, nĩ kũrĩ kĩrĩra kĩa andũ, na kĩrĩra nĩ maũndũ marĩa matarĩ maandĩko-inĩ na ti Ngai ugĩte. Ũguo nĩ kũrĩ kĩrĩra kĩa andũ na nĩ kũrĩ rĩathani rĩa Ngai. Mariko 7 mũhari wa 8 na wa 9 haroiga atĩa? Na nĩ ciugo cia Jesu. Mariko 7 mũhari wa 8 na wa 9. Mũtiganaga na rĩathani rĩa Ngai mũkagwatĩrĩra kĩrĩra kĩa andũ. Agĩcoka akĩmera atĩrĩ, ti-itherũ nĩ wega maĩ mũkĩrega rĩathani rĩa Ngai nĩguo mũtũũrie kĩrĩra kĩanyuĩ. Hena rĩathani rĩa Ngai na nĩ kũrĩ kĩrĩra kĩa andũ. Nĩ kũrĩ uge wa mũndũ na nĩ kũrĩ kiugo kĩa Ngai. Mũgambo wa Ngai ũroiga ririkanaga mũthenya wa thabatũ ũwamũrage. Naguo uge wa mũndũ ũkoiga aca riganĩrwo. Nĩ ingĩkũringĩrĩria ngwĩre nĩ wega kũigua Ngai gũkĩra kũigua andũ. Thengiũ mũno nĩ gũthikĩrĩria. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuona itũmi 10 iria itũmaga tũhurũke mũthenya wa thabatũ. Kĩmwe nĩ atĩ, kĩa mbere nĩ atĩ rĩathani rĩa thabatũ rĩ thĩinĩ wa maathani marĩa mangĩ mothe, maathani 10. Na Ngai nĩ onanirie bata wa rĩathani rĩa thabatũ na harĩa maandĩko maathani 10 maigirwo na ciugo iria ahũthĩrire na kwandĩka na kĩara gĩake maathani macio make 10. Na Jesu hĩndĩ ĩrĩa arĩ gũkũ thĩ nĩ ahurũkaga mũthenya wa thabatũ nĩguo amenyerete gwĩka. Ona akuĩte arutwo ake no mathire na mbere kũhurũka mũthenya wa thabatũ. Paulo onake warĩ mũtugo wake kũhurũka mũthenya wa thabatũ. Na tũgacoka tũkona atĩ Jesu nĩ aikirie maitho mbere na akĩona andũ ake ona mĩaka makĩria ma 30 na mbere akĩmona makĩhurũka mũthenya wa thabatũ. Mahinda ma kũrigĩrĩria, ndũmĩrĩri ya mahinda ma kũrigĩrĩria ya ũhoro ũrĩa mwega ĩroiga mũthathaiai arĩ we ũrĩa wombire igũrũ na thĩ, na ũcio nĩ Jehova, na oigĩte ririkanaga mũthenya wa thabatũ ũwamũrage. Na nĩ twacoka tuona atĩ Ezekieli 20 mũhari wa 20, na mwamũrage thabatũ ciakwa nĩguo ituĩke kĩmenyithia kĩa ũiguano witũ na inyuĩ, nĩgetha mũmenye atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu. Na tuona atĩ angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie tũtihonokagio nĩ gwathĩkĩra watho, ũkonania Bibilia yoiga ũkonania na njĩra ya kũiga mawĩra maku ũkahurũka nĩgetha wonanie atĩ tũtihonokagio nĩ gwathĩkĩra watho. Thengiũ mũno nĩ gũthikĩrĩria. Mwathani akũrathime. Rekei tũhoe. Thengiũ mũno Mwathani Ngai Ithe witũ wa igũrũ nĩ ũguo kiugo gĩaku kiugĩte, ririkanaga mũthenya wa thabatũ. Tũrahoera mũndũ o wothe ũraigua kayũ gaka etĩkĩre kũigua kiugo gĩaku, etĩkĩre gũthikĩrĩria ũrĩa wathanĩte. Nĩmo mahoya maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen.